Kambuni ya Samsung nĩ ĩmwe ya kambuni iria hũrani thĩinĩ wa thũgũrĩ ya indo cia thitima thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na makĩria thoko-inĩ ya thimũ, na arĩ guo hakagĩa bata wa kũmenya ũrĩa kambuni ĩno ĩthaitagĩra arĩa mamĩrigicĩirie arĩo a Kenya. Ndagĩtarĩ Patricia King'ori, ũrĩa nĩwe ũrũgamĩrĩire wendia wa kambuni ĩno thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika, agatarĩria marĩa kambuni ĩno ĩkĩte. Nĩ tũroraga mũno maũndũ makoniĩ gĩthomo. Ĩyo nĩ ũndũ ũmwe ũrĩa tũroraga. Ũndũ wa kerĩ, nĩ tũroraga maũndũ ma environment. Ta rĩu nĩ tũrĩ project nene mũno Karura Forest, ya gũteithia gũkũria mĩtĩ. Ũndũ wa gatatũ, nĩ tũroraga maũndũ makoniĩ ũgima wa mwĩrĩ, na nĩ harĩ project nene mũno tũrarehe mwena wa Busia mwaka ũyũ, ĩkoniĩ ũgima wa mwĩrĩ kana kĩndũ twĩtaga na Gĩthũngũ digital village. Ũhũrani wa kambuni ĩno ũronekana harĩ itemi rĩrĩa kambuni ĩno yoyete harĩ kũnyitithania gĩthomo na tekinoronjĩ ya kĩrĩu. Twĩtaga smart school na Gĩthũngũ, na smart school ya mbere twanjirie gũkũ Kenya 2014, mwaka wa 2014, na cukuru ya Starehe Boys. Smart school ĩkoniĩ kũneana tũheanĩte indo cia ICT. Indo ici nĩ tablets, na nĩ harĩ server, na nĩ harĩ printer, na nĩ harĩ kĩndũ twĩtaga e-board. Ona kũrĩa kũngĩgĩa na mĩhĩnga ĩrĩa ĩngĩgiria ũkinyanĩru wa mawega maya kũrĩ mũingĩ, kambuni ĩno nĩ ĩthiĩte ikinya rĩngĩ na mbere gũtigĩrĩra Kenya matinaga gũkinyĩrwo nĩ mawega maya. Africa ti kũndũ guothe gwĩ thitima, koguo nĩ tuoete the same program, no tũkahũthĩra container, tũgekĩra solar igũrũ, nigetha no tũkoya o tablet icio ciĩ thĩiniĩ na maũndũ maya mangĩ mothe ndagweta. No rĩu container ĩno no ũmĩige handũ hothe hatarĩ thitima, tondũ rĩu solar nĩ kũ generate thitima, na ciana icio ciĩke atĩa? Ihote gũthoma. Ĩyo nĩyo twĩtaga solar powered internet school. Gĩkeno kĩa metha ya wonjoria nĩ rĩrĩa kambuni iria irutagĩra wĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ciatambũrũkia mawega ta maya nginyagia kũrĩ mũingĩ. Ngĩribotera metha ya wonjoria ya Kameme TV, njĩtagwo Njũgũna wa Ng'ang'a.